Akĩaria thutha wa gũcemania na atongoria a ngwatanĩro ĩyo Kakamega, Oparanya nĩaugĩte nĩmagathĩkĩte mĩtaratara ya kũhotithia gwetha mbeca cia gũteithĩrĩria kambĩini cia ngwatanĩro ĩyo. We have agreed that the MPs will be the chief agents at the constituent level and the MCAs will be the chief agents at the ward level. We are also going to call all the losers because they are part of us and talk to them so that we can campaign together as a NASA family. Nake seneta wa kaunti ĩyo Cleophas Malala nĩaugĩte nĩmateanĩirie ũtiganu wao wa kĩũteti nĩguo mahote kũmathĩra Raila Odinga kura marĩ na ũrũmwe. Tofauti za vyama na ile mvutano ambayo tumekuwa nayo during campaigns, tumesema tutaweka kando, tufanye kazi kama timu ya NASA. Tumekubaliana we shall not entertain mambo ya Jubilee kukuja kununua vitambulisho vya watu wetu. Ona kũrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri wa mũtumia wa Kakamega nĩwe Elsie Muhanda nĩorĩtie aikari makeyumĩria kwa ũingĩ tarĩki 17 nĩguo gũtigĩrĩra Raila nĩ ahotana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui Wanjihia.